Thukuru igitanyo kubingũrwo kiumia twerekeire, Ministry ya Kithomo yurĩtie rũhonge rwa gũtangĩkĩra maũndũ ma hi na hi ministry-inĩ iyo kũngania ũboro wĩgiĩ thukuru ciothe nĩguo kũthũrima wagĩrĩru wacio kũingĩrwo nĩ arutwo. Tamu ya kerĩ kĩambĩrĩria rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura na gũcũngĩrĩria mũiyũro. Ndũmĩrĩri-inĩ ya Ministry ya Kithomo, honge cia kũthaitĩra maũndũ ma hi na hi na anene a mathomo matũra-inĩ mathĩtwo gũtigĩrĩra cukuru ciothe nĩ ciabingũrwo tamu ya kerĩ. Marĩ bamwe na bodi cia mathukuru obo nĩ mathĩtwo kũbeana ũboro wĩgiĩ thukuru ici kũrĩ wabici cia Ministry ya Kithomo mbere ya thukuru ibingũrĩtwo, nĩketha Ministry ĩbote gũtua matua magĩrĩire matekũiga mathomo kana arutwo ũgwati-inĩ. Kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura, arĩa mĩciĩ yao ĩthereirio marabeo wĩikaro thukuru-inĩ na ibaro-inĩ cia mũingĩ. Ministry ya Kithomo ĩkiuga ĩrabatara riboti icio cikorwo cikinyĩire mwandĩki mũnene wa Kithomo gũkinyĩra Jumaa ĩno tarĩki 26 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.